Ndereti yo yatemanirio gikaro-ini kiu ni mujumbe wa guthukio uria ukoragwo na wathe Mary Wairimo Muraguri. Augite mathina maria mageragirwo ni andu aria mari na mawathe ni maingi kuma ukinyanire-ini wa uhoro gatagati ka andu aria mari na wathe na andu aria mari na ugima wa mwiri. Niethite na mbere na gutariria uritu uria acemanirie naguo akiheo mwana ni undu wa uria ona marigitari makuaga andu aya a mwanya. Turauga all facilities no nginya ikorwo ire disability friendly. Wairimo ndariganirwo ni kugweta iguru ria miako ya mathibitari iria augite ndirumbuyagia aria mari na mawathe kuona nginyagia gutire handu mangihota guthie gwiteithia. In every public hospital kugia na ward imwe set aside ya staffs trained gukorwo magicommunicate na andu acio mena wathe. Ikinya riu ni rio ria mbere kuoywo ni mbunge o yothe iguru ria gutangikira andu aria mari na mawathe na njira iyo thiini wa mathibitari ma muingi guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Kirago wa Munyu.